Njitago Wambui wa Muturi na ugima mwega wa mwiri uririkane ngwiraga kaingi ni kirathimo ugacokagiria mwathani ngatho. Hip joint arthritis uguo kana iyo niyo topic ira tuguthoma rucini rwa muthi na tuna Dr. Shege Mwangi uria ni orthopedic surgeon kana dagitari wa guthinja mahindi kuma kuria Kenai Center mwena wa Thika, na muthenya umuthi agituthomithia kana dagitari ugituthomithia horo igi hip joint arthritis. Mundu angiumagara na hau orio ni kuga ati ari angiuga niki murimu wa arthritis ni murimu unyitete andu aingi kana unyitaga andu aingi ni tondu wa uhoro wa kindu kiria gitagwo cartilage kana kiria kirigagiria ihindi na ihindi guthiana, gukorwo cartilage yo ni thirite kana gukorwo cartilage yo ni ithiite itarukite na mundu agakorwo na thina wa kuigua ruo na uhoro wa kuremwo ni gutaganura maguru na mahinda maingi ugakorwo na mundu ni arathua kana ugakorwo na mundu ni oire kamuti ga guthie nako. Icio nicio dalili iria mundu uria wina arthritis ya gitine gia kuguru akoragwo nako, ni tondu joint ino ya gitine gia kuguru ni koragwo joint ya bata muno, ni tondu ni ko inyitithanitie munyiginyigi wa mundu kana spine na mwiri uyu wa mwena wa nathi, na hindi iria mundu agia na thina ucio ni ugukora ni agia na thina ungithie nginya ukinyirire mugongo. Hihi dagitari niki kirehaga hip joint arthritis? Arthritis ino ya gitine gia kuguru ni irehagwo ni o uria matuku maitu marathie no gutugia na kindu gitagwo wear and tear. Uguo ni ukora andu aingi makikinya miaka ya 50 andu aria thiini wa family yao managia na uhoro wa arthritis kana ringi hihi mundu ni anagia na uhoro wa murimu retagwo rheumatoid arthritis ni uthukagia joint iyo. Undu ungi ni ati kunywa njohi na kugucia thigara ni gutumaga mundu agie na arthritis, na agikorwo mundu ni anagia na injury kana ni anagia na dislocation. Diagnosis ya murimu uyu ni twikaga mbica cia x-ray nigetha igatuteithia kuonania uria joint iyo itarie, na twahura x-ray tukona joint space ni hatiri na ka space ka joint uria kagirirwo, tukona he tuhindi tukurireire ku thiini ni twetagwo osteophytes, na tuona tuhindi tu na tucoke tuone joint iyo ndirahota gucera ni tuhota ku make diagnosis na kumenya mundu uyu no akorwo ena thina wa murimu uyu wa osteoarthritis kana arthritis ya joint ino ya gitine gia kuguru. Test ingi twikaga ni test cia kurora thakame nigetha tukamenya mundu ndari na thina ungi, ndakae gukorwo hi joint ina mahira, ndakae gukorwo hihi joint ina mirimu ta ya thakame tare mana korwo na mirimu ya sickle cell disease na maundu ta macio mothe ni turoraga nigetha tuhote kumenya uria tuguthondeka murwaru uyu witu. No twende kumenya agikorwo hitaringi arthritis uganire kihonia na ni irigitagwo ri, ino ya hip joint irigitagwo atia? Atwathi uhoro wa murigitire wa murimu uyu ni tugeragia muno uhoro wa kunina ruo nigetha tuhote guteithia murwaru ahote guthie na mbere na muturire wake, ahote gukinyanga na maguru uria kwagiriire. Uguo ni tumuheaga ndawa cia kunina ruo na ringi tukuhe mundu kanyamu ga guteithia gucera na kumwika mazoezi ni physical therapy. Na murimu ungikorwo thiete na mbere muno ni twikaga operation, na operation tera twikaga ni ta gwikira joint ingi njeru no yitagwo total hip replacement nigetha ihote guteithia mundu ahote guthie na mbere na muturire wake, uhoro wa gutaganura maguru, uhoro wa kuhota guthie. Na riu uhoro-ini wa kurigiriria murimu uyu wa osteoarthritis, kindu kia mbere ni gutiga maundu maria mangithukia joint ta kunywa thigara, kunywa njohi, na undu ungi ni ati angikorwo ni uraigua ruo ugoka tugaguthondeka nigetha joint ndekae gutuika stiff na tugagwikithia mazoezi nigetha kurigiriria joint ino yaku gugakorwo ina thina wa osteoarthritis. Ni ngatho muthikiriria ni weigwira he bata kuroragwo kaingi ona hindi ro tari murwaru, igira tu thibitari na wire dagitari ni nderehe ndora kundu guothe aikorwo ndina kamurimu ndikamenye tene nigetha karigitike tene, no ririkane gutiri kamurimu naguo no murimu, he bata kumenyerera, na nikio ngwiraga ugima mwega wa mwiri ni utonga na ni kirathimo.